kana president niagirire gwikira kirore watho wa njoherera cia ngombo wa mwaka wa 2015 ni nderetie guciririe mawoni maingi kuma kuri muingi na atongoria ngurani o hamwe na ene mafegi. Amwe makinyita mbaru watho ucio na aria angi makiregana naguo makiuga ati ni ukuhotomia wonjoria wa mafegi. Those are all things that will benefit the people, and it has no, the banks don't feel threatened by that. They'll be threatened if they try to stay in the old way of doing business. But as long as they've moved in the new normal, there is less of a threat. I think our objectives are aligned. Naguo muingi ni wonanitie nyota ya kuigwa President Kenyatta ni ekira watho uyu kirore na guthethukira, na angi makahuthira rurenda kwamba miario ya niri president agakinyaniria kiroto kiao. Ene mafegi ni mareganete na watho uyu makiuga macungirira ni muingi ukuhinyiririka, na oria riwa riraratha noguo maronania kumakio ni watho uyu, na makageria kwamba mitaratara igituma president amathikiririe ta kuguithia njoherera cia ngombo ciao. Kombithio at a friendly interest rate. At interest rate ya ndugu. Interest rate ya ndugu ni iriku? He murata wako wega gukomba mbia na bengi ikimwira ya mwira ni kumukombithia na friendly interest rate netirio 26%. Ona ici tukwirwo ati ni 30 billion ni gukombithio. No mundu ageria guthie gucikomba, conditions iria bengi igukorwo ciikirite igukorwo conditions nditu muno ati gutiri mundu ungehota ku access mbeca. Watho uyu uria wahitukirio bunge ciumia igiri thiru utanyite kunyihia njoherera cia ngombo kuma haria ciri thaici nginyagia gicunji gia 14.5 hari igana. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Njuguna Wang'ang'a.